marakara ukahe shaitani kamweke CHANCE brother ndio bakoma he shaitani chance amarakara na hetumehia tungi shaitani ahuthagira twa na ihenya muno gatundu ahuthagira twa na ihenya kuingiria mundu mehia-ini kana kurana na Ngai ta oiru no muno maheni na kurakara anga ni murata wa andu muno ako haku ni toria no nangi ndu wengi ngire diko bitterness ni sin testimony cio thikireirie ri rigwa makiro mwari na bitterness uchungu wakuire mundu kiigua ni akuhingicire wena ruo nake no ungirakara ndukehie kurakara baro gutivuruta ni oi andu ingi manarakara ageka kiundu gacoka kurigire ti baadaye kuri aga mariaktaga okay dina time ya kuohoro kiro to ni tofauti no barakara warakara ndugatukithie na marakara James niwe kauga wona warakara ndukehie so kuri andu mehagia marakara for example gukirira mundu kugutha mundu maybe guthi gucenene kana kukuga ni ndakaria muno ndigua ruo rwa ngoro ni arandurithirie ruo rwa ngoro rwatuika mehia no warakara tiga marakara ndawa ya marakara no kwa kurakara ndiri dawa ya kurakara I mean ya kwaga kurakara no ya kurakara dawa ya kurakara riu ni kwaga kurakara tigo thioma he kiuria nguritie atiriri ni mundu atige bitterness na unforgiveness nigetha athi akuhiriria Ngai kana ikomba guthie kwi Ngai nacio ni mekuhotana nacio kana ni ambia citu Mathayo 5 muhari wa 23 yugite ungigathie kuruta sadaka yaku igongona-ini kigongona-ini uririkane he mundu mutakoragwo muiguithanitie tiga sadaka yaku hau teng'era thie muiguithanie ucoke urute sadaka yaku nigetha itikirike matu-ini handi hangi Jesu akauga ungiremwo kurekera muru wa thoguo uri orona uria expect atia Ngai uria utaramuona akurekere atia koguo no nginya wambe urekere uria urona nigetha uria wi hitho-ini ri akurekere bas forgiveness iko na vertical na horizontal forgiveness no nginya uthie iyo no yamba guthie ku horizontal muiguithanie no uria muhitanitie nigetha nake Ngai akuigue no favor na love cianjagia na Ngai no nginya wambe wende Ngai vertical love nigetha horizontal wende neighbor no forgiveness ri no nginya wambe ona kwenda no wende neighbor mbere but no nginya wambe wende Ngai na ngoro yaku yothe no forgiveness and forgiveness ri ndungihota gukua horizontal line na wandu ri forgiveness no nginya ukorwo nayo must nigetha uthie kwi Ngai agu forgive kiona andu aingi mundu ga pastor ndera deliverance pastor ndiragerera maundu maritu mundu ambaga gwichunguza no ahitiirie baruthi atiriri ngurie njurie kiuria fani tari muhunjia ni akorwo ena bitterness na akorwo na unforgiveness na no wathia gwika deliverance cia indo icio uguthia atia nwe gwika mundu deliverance ni kuhuthira ritwa ria Jesu Christo nikionaga baruthi kuri andu matharagia ahunjia na makeng'aurira mutaro na sade mahunjia ri mauga toka ri gukagia na manifestation ya demons no thutha wa horo ri ngoma ndetigirite anointing kira ngoma atigirite ni presence ya Ngai guko kwa Ngai na baruthi uri ngiuga horo wa hunjia tacio ri mundu angio ni muhunjia murakaraga wina bitterness ndera meto kurekera angigirira shirika guoko manyua roho cio mundu anyua roho wina muhunjia wake nikyo Bible thini wa Hebrews yugite mundu arumirire mithire Hebrews 13 na verse 5 gucia niyo yugite verse 4 kana 5 yugite mundu akofie mitugo gwitikio wore mutongoragia ndungatire mutongoragia tumenye mithire yao riu ni andu magie kumenya mithire yakwa na ngofie baruthi so muhunjia na bitterness na unforgiveness ri ucio ndagirire gukorwo ni ambia shugurikire arekere na ni marwaga mauga igitingatagwo na kiria na ingetagwo na ngundi koguo dawa ya marakara no kwa kurakara na kwa kurakara na kurekaniriza
dawa yako ya marakara no kwa kurakara dawa ya kurekane ya forgiveness ya unforgiveness the forgiveness ni ndenda kuga nanyita dawa ya kurekera ya kwaga kurekera no kurekera hau hati horo ndakwatira bashaika tire guthio ma thiko 40 tire kuhinga thiko 40 forgiveness ni must uye sadaka wabe othie muiguithanie no cio ngi ngai akurekera na andu aingi jehanamu magathie barothi ni kurakara na kutukithia na marakara makagia na bitterness no riu marakara ri pastor tondu no waiga tariu mo imagine mundu waripirwo ringi ni muciari waku wa kurip situation teo muoyo mundu aigaga muoyo wa tene na tene na giko kiria wikitwo atiriri Jesu ndahurirwo ni andu oro uguo tu Jesu ndaigirwo igenyo Stefano ithe ndahurirwo na mahiga ekite ate nigetha hurwo na mahiga kwaja hau haigenyo no waigirirwo kigenyo kihurwo wijera wohetwo kiho kia miaka 10 woima ni ukuhota kurekera no nginya waririkana horo wa muoyo huha ni muoyo nikigwa maduka makiuga atiriri tukue mutharaba ona wi murito mutharaba ukuagwo na ndurengarengagwo barothi ndungiguga ndukahane tara mathire rugendo atatu umwe akiona ni anogire muno akirenga wake agithie guthukite wakeri nake akiona wa gatatu ni amuhituka akirenga wa gatatu akuire wake nginya muico barothi ndatikirire kurenga no riria makinyire ruwi-ini uria wa makinya ruwi-ini kumbe the size ya mutharaba uria makuite niguo wari size ya bridge iria mekuringa mwena uria ungi riu ka mutharaba ka mundu umwe ri gagithi na mai goyo gigagithi na mai na gwatuikite gutiri urateithia uri ungi mutharaba mundu akua mutharaba wake riu uyu kiria anogete akimera haya ni mukinyire mutiri muraringa kiuga mutharaba witu tuigireire wathi na mai wakeigireire akiringa agicoka akiweheria agigikinya eko namba 1 so mutharaba ri ale meko da shortcut makinya handu mawe muno gukinya andu matikaige mutharaba thi na mutharaba nduigagwo thi na ndutina gio no ndirereka hau mutharaba nduigagwo thi ati ucio ni arahiteirie ni ngwamba kumuonia ndia ndimuhure knockout I want to give him one ndia go punish him I want to teach him a lesson no atinia mutharaba no iga mutharaba thi wazade imagine ma ukirite kanitha-ini wi haria mbere kana wi praise and worship no wina bitterness wina undu ucio wa kwaga kuhanira kurekanira no ukirite haria uraina biu gaturie marubu gaita maithori barothi andu acio ni ingi muno andu ingi ndirokire ku realize andu magatigwo kanitha-ini aingi biu ni kuremo kurekera na number 2 gicunje gia 10 indo ici igire gicunje gia 10 na kwaga na kuremo kurekera ruo rwa ngoro andu ingi ni magatigwo muno tondu no ni kibaro barothi kurekera mundu ni kibaro guturithio ni mundu ngoro ti thako ni kibaro kwaja turithitio ni mushirika mwenzako na muthoma kanitha emwe tira muno wokira waikaruka ona magiturithagia ona gwitu manoka mundu ukauga kiundu mundu agukua na nduma na intention with pastor ko pastor ni akwiraga riu ukona Sunday ni ngikaire thutha riu ikara thutha ri tikumaanisha ati ni ahingitwo akauma kanitha riu makanitha ri kiundu ki atokia njire to ni ndirari no nduri ni example ndiraheana ri riu nuona gutura ena mehia tondu rihia ni aremetwo ena ruo na pastor ena ruo na mundu wao ona gukira andu family gathering mathiaga gwathio yes tangigithi tumeguthi kwa na sister yake kou na ni aririre mamu wao maundu maingi akauga ni ndingiuga kou anjigirire magenyo kana aririe whatever mundu ucio ndagathi matu-ini mbere riu ni igite mutharaba thi kana karengarenga andu othe murathikiriria mundu wa kurenga mutharaba na wa kuiga thi twakinya kuringa nowe thuru okay tukomba guikiria thaimo na thibo twi na bahati gukorwo twi live kuri YouTube gwetha barothi wa thayu twi live ugeya link yo na ugerie kumeshare thini wa group itiganite ndumana kuri Facebook no hote kumeshare page ni nyingi uri ungihota ugigira kuri YouTube gwetha barothi wa thayu ni uguthie na mbere na kuenjoy taro ndirona makiuga mari kuri Qatar Doha Germany na ndo kuri thi cia njani njuna ni makenagio na YouTube muno hota guthikiriria wega tukomba guikiria hanini Monica ri haha
na ndatumirwo namba yaku ũhotanĩte mbia cigana? 200,000. Wekire atĩa Monica nĩgetha ũhotane? Ehe, ũgeretie ta maita maigana ũguo ũngĩkahotana 200,000? What? Maita 100? Rĩu rĩ 200,000 gwĩka atĩa nacio? Ehe, wĩkũ? Kere andũ a Nyeri ũhoro wĩgiĩ Super 5 ũkũmera atĩa? Okay. Okay, ushitego Monica wa data ni umwe wa aria marikite kuhotanira mbeca guku gwa Super 5 onawe no wihotanire mbia ndakorire kibango giaku no kihote guthondekera mbia waini wa umuthi angikorwo kuri na makiria mamilioni ma mbeca marikitie guthie riu we niki wetereire ndirakwirire na ndiragucokerera ringi ati riu gwina milioni 75 irikitie kumagara wewe hau wetereire makiria ma ahotani 305 ni marikitie kuhotana na mbeca ni nyingi iri githiete o muthenya makiria ma ciringi 500 iri hotanirwo ni andu na ona 200,000 andu aria marikitie gukwonderwo ni andu 74 kwa ihinda riri andu 74 ni marikitie kuinuka na ciringi 200,000 mahuthirie ciringi 20 o uguo ngwira guhuthire 20 riu muthio ni gukungwira marakungwira gukwete story ya mundu gwitwo John Mushiri Muigai uria riu ni ekurikiria mwaka wake no na hote guthii uguo na mibango ya ngoro gicaria people nigetha ambiriria family mundu gwitwo Pascal Oyola ari kuria Mumias ni umwe wa hotanire marikitie kuhotana 200,000 ni ahikanitie na ciana 6 othire kwa ihinda ria kahinda kanini muno ihinda ria less than a month nigetha acoke hotanire ciringi 200,000 na umuthi uyu ri mechanic na Super 5 nigicokete gakimuhuri wa na ciringi 200,000 thutha wa kio giake na riu arauga mbeca ici ni egucihuthira igugiakira nyumba yake kamucio tondu akiri na family na agakihinyiria a Kenya matikone tari gute mathaa. Super 5 mamenye no mathondekere muturire umuthi uyu ni mundu mukenu na aroiga ndegutiga gutha aria ciringi 20 na aroiga ndekunoga oya thimu yaku wigire kuria kwa M-Pesa paybill number wikire 29955 ucoke thie kuria kwa account number wikire namba cia kwithano cia munyaka urumaniririe na kiugo kigoco ucoke wona wari kiugo amount wikire kuma ciringi 20 guthie nginya 1,000 uririkane kirio ronda nakio kirahura maita na 10,000 wona wa machithia namba cia kwithano wahotana mbeca tumirwo hau draw ireko thutha wa ndagika 5 wikire we stand by. Very good. Na ndirake ni kuona ati ni turerorerwo ni andu mari kuria Nigeria na USA kuria YouTube. Ya ona hena dada etoka Priscilla Gina Jogu USA. Ni aratufuata muno. Nego. Rero gwithino wa Karura ni umwe wa aria maratuthikiriria hwaini wa umuthi. Anyoto. God the follow wake. Fio. Riu no akigua ati onake ni arenda kumenya uhoro uyu. Haha turoigire ona ni ndatakirire ndirabatara kweherio bita mundu ni athia agite mwega but ni thio gakora kundu kumwe ta kwa unforgiveness ngira fall in na no nginya witikire nigetha umeho na ndawa ya marakara no kwa kurakara. Yes one ndakaraga nginya macini ikahangu. Yeah, by the way baruri mundu angirakara muno ndanahunjia tabarira ya kuigwa kiroho ni ndio rutani ucio na ari othe mano magire ni njuma hujio bitterness ni mamiwe tondu baruthi ni ko ndamiaririe mweri mugima anga na bitterness kwa aria mangi follow YouTube ya kuigwa kiria face WhatsApp ya kuigwa kiroho ni ngomahe namba baadaye nigetha matari makinyiro ni rutani ucio makinyiro nginya tha once ni kuaga nginya nguo hata uko wina nguo njeru ungira karoga kora yanyitwo ni thigi ingi yataruka marakara ni moru matuma ngai ni ngai thiini wa Genesis 6 yambire 6
Ngai arakarite ndaga kunina nginya nyamu na nyoni. Ngai angirakara ni mundu nginya indo ni ikuaga. Marakara matuma nginya kindu gikue. Dikiuma ku barothi marakara ni mundu. Marakara ni Pastor Garuya. Roiga ni aratuthikiriria hwaini uyu. Magithie kure YouTube methe barothi wa thayo magitwirore na mundu share link yo nigetha ona andu aria angi makihota kwirorera. Yes. Barothi ri. Urekio muthinjari horo wa 666 kiria wa Antichrist ndikie. Toni horo muraihu na horo cio ni mwega no wa bata kumenya no kindu gia bata muno ni gukora mundu aiguithaniti na mwathani Jesu Christo tondu mundu no akue ni ronire nginya andu 32 150k 157 magiko ni ndegei na gutiro ra survive no maundu maya ni mahanikaga kuri andu othe no undu wa bata ri mundu akuaga hana atia ndari mathiko nyahururira na gukuri shau mundu ndathite guthika muciriko sani yake ara pasite ndiraririe muno horo wa kigunyo kiao kira gikamaria ko ithathatu kuma muhari wa 40 kindu na hau 47 na barothi maundu maria marekika guku thiri biu gutiri utarona ngiuga nginya mwana nioe Jesu ni aroka ko nikitha tuingire hari Antichrist ri tondu roho wa Mpinga Christo ni ukite no Antichrist Mpinga Christo mwenyewe niwe andu meteire kumenya nu na ngiuga tiri right last time Jesu no oke Mpinga Christo tutari turamenya no nigetha agire elect one ndaugire kuri elect athure 1 athure 2 na athure 3 athure ni andu aria Jesu agoka kugira aria meta amure athure ni amure koguo ri rapture kuyo gwa kanitha ri na beno ikiuge kinyeri kanitha no ukorwo yetwo to andu makio uri ogekira namba ya 666 tondu Mpinga Christo ni anti utira acitagwo antibiotics ni cia kuraga bacteria Antichrist agakorwo ari against Christo na magoka na mundu witagwo false prophet munabii wa maheni na no nyende tujuge kaundu kamwe muthikiriria menya Mpinga Christo riria agoka ri ni akaringaga nginya ciama agetagia mwaki mbere ya nadu ni makamwitikia muno no ni Mpinga Christo agokaga akaringa ciama na nikio rona sign imwe ya kuonania roho wa Mpinga Christo ni yokite ni fake miracles no na fake miracles tena kwa magicians walika adabura gado yagidu tota wao yeto ali hashirigi kana ira nago gaga twiraga na mameli emeshumari ngamaruta sidano na ameli asoro tepu sidano cio kana gashibo no ne kifumba macho no cia kiko ye counterfeit na riria agoka ahe Mpinga Christo gitigi yake oguru 13 kwa GM hau ikuruka ni akamuhe uhoti wa kuringa ciama na gukorwo ena hinya muingi muno na ni gukorwo na fake miracles na ndauga roho wa Mpinga Christo weku indo ndia nginya andu makiriokia andu magafeki kamera uone we wakua Kenya no Kenya okira keragia na thimu murata wakwa ndika thimu yari muhuko nducio tije ni thimu yari muhuko ona guku Nairobi ino ikandugire haha mutumia ungi murata mutumia mwanjiria ni pastor ndi guthi kanitha ngani gathi ngaingira kanitha ngauga muthi tondasha guthi witu ri nyingire kanitha imwe ndi tiga kugweta niko akaingira kanitha imwe na ni well known person oikaine muno no riu ri korangania haria thutha ikarire kawiruchia akimuria kai nyinangani horo waku kai wonjire akimura ndukire na ndi wira na akimani tukwaria baadaye niwe gwakinyire muhunjia je kuri release miracles power ri ucio no gukira kirire hwiruchia ini agiyukira hwiruchia agitengera na hwiruchia kioyo hari gitoro haria mbere kiamani kiaringika etura hau mbere akiuga niguo muririe riu niki kiuri akimura nyike ngwire God broka wa muhunjia uyu koguo every time athi handu ngathie gapritari ndi kionje nigetha tondu wona ndeka uguo kiundu kiu giekika 10,000 no nginya ndehe ekio kuma haho thie na ikuru ugakora kionje kingi kiariuka kihana ta kiria wonete Nairobi icio ni music fake na Bible igite atiriri ni akaringa ciama Revelation 13 verse 16 hau uguo na hau akuga atiriri no gakorwo ni akaringa ciama
na ciama iria ikaringwo ri ni aga cross igitete muonekana niguo na kiugo kiu kiugite ni akaringa ciama ndaga scripture hara kwandikite no ithini wa Revelation 13 ni akaringa ciama baruthi na andu aingi ni makamwitikia ni aga cross nginya mwaki ume iguru uke guku thi Revelation 13:13 to 14 irauga atiriri he will show great signs and wonders if possible the elect ni akahitithia nginya elect ni two Jews tondu elect na band makoro mathiete na ruri na nikio hari ugwati gukorwo andu makirumirira ciama tutithia wether miracles of God tuthia wether God of miracles gwatanira mundu no yafata riu baruthi ngiari horo wa Mpinga Christo ri roho wake ni wambite guka na weku na nikio maundu maria marekika na andu magaikirio roho wa riri wa kwenda ciama gukira kwenda Ngai wa ciama na nikio rona andu maretha kanithia iria mekuringiro kiama no ngira thiini wa thi kanitha iria ciothe ciina miracles cie into capacity uguo magethanaga na ciama cia Ngai no ti Ngai wa ciama kwina overflow no ti Ngai wa ciama tondu shaitani arehete njira iyo tondu nioi mundu ni endete kuringiro kiama ona ni nyendete ba mundu agiuka kuheca ciama si dispense ha ndungire ona kuga ni kiama itugo no baruthi roho ucio ni gukoroka na ni yukite riu he andu haria Mpinga Christo eguka mwenyewe no kari andu ni mekumurumirira aingi no kanitha ni wakorwo wetu koguo mundu wothe muhonoku wina forgiveness mundu wothe wina njira-ini cia Ngai ndakamake tondu Christo ni gukaroka to Bible yugite thiku icio ni ikarengarengo undu ucio ungi wa bata baruthi ndario wa Mpinga Christo ndenda kurikia umuthi to ni horo muraihu na ndienda kwaria wothe he indo ici ciitagwo barcode ici ko mabuku-ini product-ini no to intro tukotocoretwo na hathutha ikare kamurikithagio machine nigetha gatare supermarket gatare kauga kamurikithagio ri kanyamu kauga karutwo gatwaro riu nyama-ini cia mundu gotuika ka microchip kanyamu kau ungithi ukarore wega codes icio ri code ya mbere turaini twiri twa mbere na twa gatagati twiri na twa muico twiri tuko tumata karangi kidogo kamwe muico twiri tuko tumata karangi kidogo kamwe karugamirire 6 na kau kangi 6 na kau kangi 6 igakorwo 666 na ni kuri kodi ingi hau kianda cina handikitwo ka F kando na muico akandikwo ka H F irugamirire forehead na H irugamirire right hand guoko na tumaundu tuu riria gagoka kero kaundu gaka ri nikara tumurikithagia haria riu turenda tukarehe tugekire kwi nyama ciaku nigetha at least ukoragwo ri ici uhuthagire kirore giaku uhuthagire maitho maku nigetha maundu mothe gi security wise ukoragwo wi sawa na nigetha ndugakue cash na ndugakue riu ATM ni rathi ukanyitwo ni mikoroga magakue ATM no mwiri waku matikahota kuhuthira riu hau niho turorete no Mpinga Christo ndokite he mundu njurire kiurio muthe baruthi ati pastor aramuriria 66 ni kinyete Kenya koguo andu mahoe ndigoke ndungihoera urathi ndugakinye baruthi ndungiohoera Jesu augire morathi no nginya makahinga na ithuĩ tũrĩ ahonoku twambararie mitwe itu na iguru ni tondu uhonokio witu uhonokanio witu wi hakuhi agicoka akauga atiriri okay horo wa kuhoya akiuga woe unto you akiuga all unto you ara makahingio rathi ati ole wao watakaotimiza unabii muhonoki agirire kumenya atiriri we ndagirire kuhingio rathi baruthi ucio niguo ndure muhonoki agiye kumenya ni ndikitwo hau hingio rathi ti baruthi wi hau nigetha ukahingio rathi ati wa namba teno yoka more meri andu mako matari endani matacokagia ngatho atigukorerere andu mera gathi matikenda Ngai muno andu matikahingio rathi ucio tondu Bible ni yugite matuko ma marigiririo andu magatuika edi na andu magetuika edi bia na andu ni magathia kanitha no makane hinya uria ukoragwo thiini wa nyumba ya Ngai ucio ni roho mutheru yani mundu arauga to nginya hoya no nie ndithia o kanitha tu ni sawa Ngai ahonokagia ngoro
nginya mwiri ucio wa mundu ni wa bata Yes. Ngai ni arenda tumutungatire koguo ri woe unto you uria thia kanitha tu uthie na ni wacoka ugathie uthari baruthi he mundu wirigite kugia na hell experience na heaven na akorire mundu akihia mwaki-ini akiruya Jesu uria arahia niki na kanitha-ini ari ni amwe akiuria Jesu mwana kiura niki ehera arahia na niguo inithagia kanitha-ini ari active niwe wathia kanitha tene yani ona every member of the church ni kure du na dada active muno no mwana kiucio ari na double life aikaraga maisha meri kanitha-ini oikaine ni brother njega honoku no ainuka gwake ni akoro na kairitu mare ndogo ni atharagia ni atharanagia no kanitha-ini andu moe ndugu katika Yesu ana strong believer no brother ucio kumbe ni go pretendaga ni adinaite hinya uri ukoragwo thiini wa honokio na ni roho mutheru na ni roho mutheru ni sensitive Mpinga Christo riria agoka ri ni agakora ahonoki mari ayo muhonokio the mohe ukiro ni agatigwo called Christians tondu matikorogo meigite baruthi so Mpinga Christo riria agoka ri roho wake niguo ambite guka difficult times no riria agoka gatagati ka in the middle of 3.5 years nikuo kanitha woyo hari maike 3.5 ya mbere ne 3.5 iria ndaugire ya bakuri ikana ndaugire ya marakara bakuri mugwanja iria mbura kauraga kamuhuko ga thimiti kamwe mbura kauraga ndikauraga na ya kawaida ikauraga kamuhuko kamwe ga thimiti size ya ihiga ko ni iturikianyukaga ria kilo ta 50 likagutha mundu na hindi yo gikuo ndurakiona gikuo gitigakorwo kuo gikuo gigakuona gikora baruthi uguo na waguthwo ni kundu gukua tawo great tribulation andu makarora ironda matakahona mai makahana thi othe thakame tondu ni moragire ni aibu muno ukorwo no watigirwo Jesu agira kanitha ucoke wage kunyua ukorerere hindi yo mai makahana thakame ni aibu na mundu othe rathikiriria ti wega itawo great tribulation na Antichrist ria karumbeta ge kuoyo ri riria aka gatakati ka miaka 3 ri ya biari niguo andu akauga gutiri kura kana kwendia tondu kigiritie akora effective tondu hinya wa thakame na roho mutheru no araruta wira no riria karumbeta gakahuhu niguo shaitani akathongithia giti giake anengere Mpinga Christo na guke munabii ucio false prophet uria karathaga maheni na baruthi andu ingi ni makametikia no kanitha wa Kristo ni wakoro wetwo na nikio mundu wothe urathikiriria agi erutanirie rapture imukorere ndakahetuke rapture toroho Mpinga Christo weku na turorete new world order ni tutie turamenya no ni tukaigwa rumors he andu tugakinya tuone riu haria turi thini yatuike emwe nake Jesu tondagetikira kanitha wake unyitane na thi no gukagoka onganie he will separate eherie kira giake guku kugo baruthi ngiari ugu tutu tuthe twiku science ciekuo code icio iratutwara hau microchip yo ihana igana grain ya mucere kamucere kara kanini kauga gwikirwo mwiri-ini na ndiraugire hindi wengi already ni ajite gwikiranwo no irekiranwo free willingly ni kwenda kwi hindi igwikiranwo by force no kanitha wa Kristo ni gakorwo wathi uguo ndigukorerera baruthi ndigukorera no itigatigana na kuraihu itigati atiriri maundu maya makahanika na miaka 7 ni migayanie rapture na gucoka kwa Jesu gwa keri ni miaka 7 miaka 3.5 ya nambe yo gutiri kugura kana kwendio tari na nambe yo ne 3.5 ya bakuriria 7 cia Ngai koguo kanitha ri ni tondu wa kunyinyio matukuri ugakorwo wathi koguo ni indo ciko happen muthi maybe next month next year tu barutheke ngwire ni niki gitumaga thaa ici itandaga na hinya muingi tondu roho mutheru ekuo thakame ya Jesu Kristo no iraruta wira itiguo ko Ngai ni amurikite thi tondu Jesu ekuo na roho mutheru ekuo Jesu e matu-ini no thakame yake no iraruta wira roho mutheru hamwe na ithu koguo ni kuri mbegu cia Ngai guku thi no riria karumbeta gakahuhwo Jesu aherie kira giake guku thi gugatigwo kira gitari giake including andu acio tukwara ihoro wa unforgiveness na andu aria me bitterness mundu wothe witumehia tunini urokorwo kanitha aria magathie makorage
ndikwaria horo wa hell tondu ndina lake of fire na hell baadaye. Baruthi ni ngiaria horo ndiraria tu ndinyite ndina kĩeha kĩingĩ tondu niho tũrĩ rĩu. Tutina ihinda ringi kumpinga Christo ni agoka ngira kwaria maundu maingi tondu mekuo mabũrũri maria makunyita ndaugire hindi wengi na uria tatu Baruthi nona Saddam Hussein uria oragirwo nona Gaddafi mau mothe ni morathi mahingi na mau mothe kuri handu matwerekeirie nono horo wa bare na Middle East uria Iran iraugire ni kuhura Israel turn upside down ndio wa nuclear weapons iria marauga mena cio. Andu mekwenda mamenye atiriri thi irenda gutuo kindu kimwe bara ya Syria. Bible ni yugite horo wa Damascus ni the capital city ya Syria. No Bible ni yugite in the last days Damascus city ni gatuika ruined. Damascus is the oldest city in the world. No ni gatuikire ruined. Ora Bible yugite capital city ya Syria ni kahuro yothe matuko marigiriria. America rokire maramahura NATO government. No NATO, European Union, United Nations, ino ya food programs, World Bank, IMF, cio the nation ciuruka ithondeke new world order. Na new world order yoka kana one world covenant. One world covenant kugatiri twatuika kindu giki kimwe. Koguo undu uria turikaga thiini wa thi. Tondu Antichrist yokari ni njwitha ciakwa ni ciarira. Tiguo Antichrist yokari one akaumira Revelation 13 ni ku summarize Revelation 13 agakati it races from the sea akauma kuri sea from verse 1 iyo ni kuga populated nations akauma Europe. Number 2 the dragon ni akamuhe power na authority ni akamuhe hinya na wathani okay then hindi Jesu na nikio ndakura Jesu ni ukoro kanitha aweheria. Number 3 ni kaudo itoe kaudo na njira iriku haudi kwaria muno. Number 4 the ni agacoka ahoneke ko ni wakoro na major shake up ni wakoro na major shake up ni getha tondu andu matikaingira system ni kwanza no ni agacoka a heal kironda kiu ni kuga atiriri ni akahota riu catch system iyo wega na andu othe thiini wa thi mamwitikire. Number 5 ni agakorwo na strong political power. Politicians all the thiini wa thi atongoria ma president na ma prime minister ni magatuika subject kuri we. Number 7 ni akakorwo guilt ni akaruma ritwa ria Ngai tondu ndagakorwo mwena wa Ithiramu ndagakorwo mwena wa Christians akarehe religion imwe auga gutiri mwena na mwena uyu thi irenda ikorwo ina peace na uno turorete na nikiro na Ithiramu thiko ici na Christians matirarwa muno nani toguo thia kame marauga inyuĩ mwe Ishmaeli ithuĩ tu Ishmaeli na inyuĩ mwe Isaka ithuothe tumĩte harĩ Ibrahimu umenye handu twerekeirio. Number 8 bara ni akarua na saints ni akarua na Jews ni akarua na arĩa othe makarega gwĩkĩrwo namba ya 666 in Revelation 13 na number 9 agathamaka mĩaka 3.5 onere ndagakiria hau 3.5 years no agekĩra peace treaty ya mĩaka 7. Okay mĩaka 7 ni agakorwo Israel gukoneka gwĩ thayũ tondu Daniel rĩuga atirĩrĩ ni undu wa Israel kwaga gukorwo mena thayũ ri na bara ri o kamere ni kurehe thayũ na Israel ni mageciria ni Mesia woka ndwanario horo ucio not ndagakorwo ari we Mesia magacoka kurealize ni Antichrist. Matthew 24:15 riria agathi kuruta ngurwe kigongona-ini mauge ngurwe ni ahu. Namba 10 ni agaka okay no mwene namba ya 666 koguo saints ni akaruma Ngai na ruma Ngai ri Jews niguo makauga uyu tiwe Mesia turetagirira tondu ngithie East Gate ri ndaugire muhatiriri East Gate ri ya Jerusalem ri ikwerageirwo ni andu atatu ikwerageirwo ni Judaism metereire Mesia wa kumahonokia tondu murango ucio gate ni hingi na Christians makometereire Jesu ni agacoka kumarwirira akiingira Mesia akiingira gate iyo na namba 3 makoragwo hebtho iko ikarite hau nigetha riria uria woka kumahonokia mamunine so ndu ucio ni turiho ndienda gukiria hau da summarize nigetha muthikiriria urathikiriria amenye haria turi no
oma roho Mpinga Christo wekuo 666 ni yumirite na new world order ni set kila kindu machinery ciekuo system already ni jige kila gikite ni kumenya tari turamenya which date no so it can be any time no kanitha yoe mitwe yao na iguru tondu Jesu ni gukaroka Jesu gire mukona maundu mama ahaneka muoe mitwe yanyu na iguru tondu horokani wanyu we hakui ku mundu utari monoku baruthi agane via fi ima tegire na ndagikemwe tugukinyia hau na thengi muno kuri andu aria maraturira kuma kuria Qatar ni ndirona Atlanta Georgia kuria US kuria kundu kuingi muno na tugagikena ona aria mari kuria Nigeria na rio othe maraturira kuma thi cia Doha riu wafata muno ti kumenya Antichrist no hau no ho ngiuga ngerekerie topic iyo muhonoki ndagi utinda atindanire kumenya Antichrist no agie kuya muto wake na iguru amenye Jesu ni gukaro naguo kindu gia bata ni muoyo kindu gia bata Jesu ni aroka very soon beyond the door coming mundu othe utari muhonoku ndenda acokera thutha wakwa angikorwo wi hau ni ukwenda gugathi na mwathani Jesu Christo rira agacoka umutungia riera-ini twi hau niho turi niturikitie dakika 90 niturikitie 15 cia extra to 15 cia mwisho nira tuthima penalty shootout uga mwathani Jesu Christo kuma umuthi ndatu itua ria kuhonoka na kwirira mehia makwa thambia na thakame yaku Jesu na udwe kiumbe kieru ni ndahonoka na ndetikia uga amen amen ngai akora nawe kanitha-ini we thaka no honokio utige ithako ria honokio be serious with God haha ni haraheragwo mundu muthingu athi na mbere gukorwo muthingu andu aria makomeru kuo ti ayu na ti ahoro ni magatuo matikona muoyo twika muhio na ngai ni gukurathima ungenda kurumira urutani toyo ngoro ngirutana kiroko njukaga Monday to Friday na tafarira ya kuigwa kiroho 5:45 kiroko na ndauta no horo wa 21 gift wiki ino next week but one ungenda kuingira WhatsApp group oya namba ya Mwangi umwire please add me na baruthi ni megukora bitterness hau ne kwira Mwangi amutumire series nijo ni megutumirwo totha citwe group 20 ya kuigwa kiroho 20 Wednesday dauma ha maingirire andu 83 baruthi andu maraguthikiriria muno 83 na matinyihagira 50 WhatsApp group ini thutha ici kuheana namba na ni mekuingira hakuhi igana ithu ti wega tunu morutani maragoretwo ngirutani marateithia kinya rurimi mehia ma rurimi mauta macio maundu ma bitterness ni igayanitio maita mana marakara magayanitio maita mana namba ya Mwangi ni ukumura please add me namba ya Mwangi ni 0702 341 820 0702 341 820 ira Mwangi akuongerere group-ini ya WhatsApp ya kuigwa kiroho urumire mahunjio macio then namba yako ya thimu ni 0720 924 750 0720 924 750 icio ni Pastor Gitahi kuma Christian Foundation Fellowship CFF Donholm baruthi kanitha itu ni nginya we ni direction utakwiriro kwaja de B center ri we B center ndo wonaga waya forward cia guthi kayore alafu wachuka B center abata kido thi hau shero in petrol station kifao gia CFF kia uro nigukiona ngai arorosho very good na Peter Garu yathegio kuma kure mwena wa UK ni agutwiriragira guku YouTube no wega ushare link ya kure YouTube na ndio ni gukorwo ngikira clear kure YouTube ona ma Wednesday mudo ngimarwa ni kumona ona ma Wednesday ri ngi tiete ngimekira gugu ni getha ndo na Saturday na gifatithio na njuyo guo thainyanya mundu wothe utaro wafatithio na mai maingi na no ende kufatithio ndi sawa moko ni matheru ni ngafatithania Saturday Sunday thainyanya agoka na nguo cia guceria na no githio ni Pastor Kim kuma Full Gospel Kimathi ni guturumagirira muno. Thank you so much and God bless you. All right, ni thairi haditho na ndagika ithano mitabini yaku ya Kigosho FM ndagitari wa Mathai ndagika tare kore ne gukwa kigira ha kirege yaku tukiamukagira kwetukira 22215 tuwe na ciuria nyingi muno na ndagitari iria tuguka gucokia kwerwo atia baba